Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩ mwena wa Thumaita, Kagio, Ndia, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gũkũ ndĩraingĩra njethane na mũndũ ũngĩkĩra hinya uge ũyũ mũnene wa Wathe ti kwĩremwo. Thukuru-inĩ ũyũ ndĩrakora arimũ na arutwo marĩ a mwanya mũno, maronekana gũkenga na gatagatĩ-inĩ kao kwĩna mũndũ wa mwanya mũno. Mwarimũ ũyũ wĩ kĩrathi-inĩ gĩa kanana thukuru-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ Esther Muthoni mbeca 4 na nĩ gũthomithia arathomithia. Na ĩtĩkia kana ũrege, ũyũ ndarona kĩrĩa arathomithia, ũrĩa arathomithia kana kũrĩa arathomithĩria. Trading activities, maybe mtu amekuja anasikia. Ona kũhanora ũguo, arutwo nĩ maronekana kwenda mũno mũthomithĩria wake. Na tondũ irathi nĩ ciathira, tareke twaranĩrie nake tondũ ũyũ nĩ ũhoro mũnene ma. Wathe wakwa nĩ wakwaga kuona, na njugaga ndaciarirwo naguo tondũ wathe ũcio wakwa after 1 month nĩguo wambĩrĩirie mathĩna. From there ngiuga nĩ kũigana ndarĩ aciari meĩtĩkĩra atĩ nĩ na wathe, koguo cukuru ndatwarirwo cukuru cia special. Tondũ orire maitho atonete kĩndũ, aroiga ndangĩenda kuona kĩndũ. Ndingĩenda kwĩĩkĩra meciria macio makuga no nyende kuona, tondũ ndingĩĩkĩra macio nona nĩ ũndũ ndaumire hau tene, ndingĩĩkĩra macio nĩ mekũhe ngorwete njega, koguo na kaba kũiganĩra. Yes, kaba kũiganĩra na ũndũ ũcio, na tondũ my life is still moving on, ndĩrona ũndũ wakwa ũrũgamĩte ndĩrona I'm sawa, ndĩ sawa. Gũthoma atarĩ na ũhoti wa kuona nginya kũrĩkia mathomo make. Rĩu niĩ ndambĩrĩirie gũthoma cukuru 1993, ngĩthoma cukuru wa Mĩrũ wa Wathe wĩtagwo St. Lucy School for the Blind, whereby nĩ ndarĩkirie KCPE yakwa 2002, na ndarĩkia nĩ ndambire gũikara mũciĩ for some times ngĩamba kwaga school fees. No Ngai nĩ mwega, nĩ ndonire mũndũ andona huu wahotire gũthomithia 2006 ngĩingĩra form 1, ngĩrĩkia 2009, 2010 ngĩamba ngĩka computer course, ngĩamba kũhorera ũguo tondũ nĩ ndambĩte kũrigwo. Ndaiguaga andũ mena wathe arĩa matarona nĩ mendete gũtuĩka arimũ mũno, no niĩ hakwa nĩ ndecirĩtie ngoro ndĩ kĩndũ kĩa mwanya, ngoro ngĩka mass communication, na ũndũ ũcio ndageria gũsukumana naguo nĩ ndonire nĩ ndĩraga cukuru ĩna facilities, koguo ngĩdecide o rĩmwe ndĩgĩtuĩke mwarimũ. 2011 nĩrĩo ndajoinire college ya Machakos TTC na ngĩgraduate 2013, whereby Ngai nĩanyonekanĩirie on 2015 nĩrĩo ndandĩkirwo. Rĩu ũyũ nĩ mwandĩke nĩ thirikari, ena mũcara. Hakwa tondũ ndĩ o mũnini ndathomeire cukuru which was very sensitized, ũcio wa St. Lucy School for the Blind. Ndĩ cukuru nĩ ndarĩ kairĩtu active mũno, na nĩ ndakoragwo ndĩ all round kwa all the curriculum, izo vitu zote. Maũndũ macio mothe nĩ ndendete gũkorwo ngĩingĩrana namo mũno. Koguo by the time thome ndĩkie nĩ ndekoraga handũ rĩmwe nginya ndĩkana kanini ndĩrera andũ agima ũndũ wĩgiĩ wathe. Ngamera niĩ hakwa tondũ nĩ nyonete gũtĩ ũndũ tũtareka cukuru, nĩ tũrarutwo kũhũra nguo, nĩ tũrarutwo tũmaũndũ twa kũruga home science. Rĩu nĩ ndona tũmaũndũ tũu twarĩ ti tũmaũndũ tũmũ nĩ ũrĩa mũndũ angĩkirwo ũguo akona nĩ tũramũremera. No we ĩtĩkĩra, if you accept yourself, gũtĩ ũndũ mũnene. Koguo rĩrĩa ndokire ngĩona wĩra wa gũtuĩka ndĩ mwarimũ, na tondũ twĩ college nĩ ndaiguaga tũkĩrwo mũndũ aikinya gũkũ eĩtĩkĩre we nĩ mwarimũ. Ũndũ ũcio nĩ ndarĩ ndawĩtĩkĩra na ngĩandĩkwo nĩ ndakenire mũno tondũ nĩ ndamenyire my life I won't depend on anyone. Ndĩgũtĩ mũndũ ngarĩra rũhĩ atĩ nĩ ũndũ wa wathe wakwa nĩ gũkorwo atĩ nĩ ekuona ndĩ mũrigo. Nĩ ndakenire mũno tondũ rĩu nĩ ndonire ona niĩ rĩngĩ he mũndũ ona niĩ ngateithio ũguo ndagĩteithirio ngĩthoma. Ndandĩkwo wĩra tũmaũndũ tũrĩa basic needs ciakwa nĩ hotaga provide nacio, na nĩ hotaga at least gũkora nĩ ndĩrahota gũteithia maybe our family members, ona akorwo ti my kĩrĩa nĩ ndahikire, nĩ ndagĩire mũthuri, nĩ ndagĩire mũciĩ that is. Koguo mũndũ ena wathe ndakaigue ndayona mũthuri, ndĩna kana kamwe na I'm hoping to get another one. Ngai nĩ ekũndeithia. Na rĩu niĩ no njĩre mũndũ wĩna wathe atĩrĩ, wathe ti kwĩremwo, ona wandĩkĩtwo no nginya ũkorwo na mũbango na maica maku. Na no ndĩrathiĩ na mbere kwĩbanga tondũ
this is my stepping zone. Arauga wenda cokagio na thutha nĩ wathe wake. Njaga guthi kuhoya tondu nie nĩ nyonaga ona undu ucio wa wathe nĩ nyonaga ati it's like no ta ure mundu agia kaundu nĩ nyonaga tondu guti undu ritareikira wondu kwa nini niende nikaombe thihoe niki riu ngona undu ucio I'm satisfied with it na nĩ ngenaga nĩ thiaga ngiraga andu ona ndingigwa mundu urahana torenda ku discriminate ni ngorogo ndi so top ngimukania nigetha at least ona kiakorwo ena ugi ni ngino ona matutibati gukorwo tukimariria uru ngigwa mundu akiaria murehe hakuhi umwaririo monie no mundu ena wathe ndukamuone ta tena bata nigetha mundu nigetha ithuothe tuiganane tuoneke tukiigananite tondu menyeru uyu wathe kwi andu mundu agia mwane na wathe akona ta korwo riu LS in his or her life. Tumefanya na yeye kazi tangu mwaka jana, na wakati alikunja hapa nilikuwa na challenges nyingi sana kwa sababu singewahi kufanya na mwalimu ambaye ako na disability kama ile nayo. Lakini so far kwa sababu nimemaliza mwaka na kitu na yeye nao nimejua jinsi ya kufanya kazi na watu kama hao, na mwalimu anafanya kazi nzuri sana. Kutembea anatembea vizuri, kuongea na watoto anaongea vizuri, wakati anasomesha masomo yake linakuanga sawa kila wakati. Tondu nie thukuru ino ndathomithia ino ya Thumaita, it's my second school, ni ndathomithagia Kitui Ikamba, because it was my first time kusomesha, ingawa no twagithiaga teaching practice to college. Watoto wao ciana wasi ungicirehe hakuhi nawe, you make a good rapport, ukora wina urata mwega namo magukua wega muno, and you feel that ukiwafunza mahitukaga wega muno tondu ndingirira ta Kitui ndiratigire nda achieve wega muno wega biu na guku niguo ndirenda gutiga ona korwo ni nguma ndenda gutiga lega njega guku. Tumekuwa tukishirikiana naye sana, anafunza somo la dini yani CRI na social studies, na ni mwalimu mzuri, tunasaidiana vizuri. Performance yake ni nzuri sana, watoto wanafurahia sana. Hata saa zingine akichelewa kidogo wanamwendea staff room, wanamchukua anaenda naye kwa sababu so far anjapata guide, lakini we hope the process ya kupata guide inaendelea na atapata. Hata tukiwa staff room, hata wengine walimu wengine, wacha mimi peke yangu, wanajua Esther. Kila mtu Esther akiwa staff room, kila mtu anakaa akiwa amefurahia. Unamsikia anasema kitu ambacho na ana macho aoni, anasema kitu aliona kwenye runinga, mpaka tunaulizana, muliona hicho kipindi? Muliona vile ilikuwa? Mpaka tunaulizana aliona namna gani? Kwa hivyo Esther yuko sawa, hata uwezi jua kama anapungukiwa na kitu ama ana ulemavu wa jambo lolote. Jawa thukuru Mwarimũ Muthoni aranjira ni atemaga itemi maundu-ini matiganite. Yes, ni tukoragwo na group cia mawathe, alafu na ringi ugatukana na tonginya wikare kuri andu ara mena wathe. Mundu ni endaga gutukana na andu aya angi atumia uguo ciamba cia atumia ukaingira ugu the community, ukaiguaga ona more marario no kimataragiria ndu makuona mamba kurigo ureka atia no riu thuku no imwe magakuona magakwirorera muthenya ucio ungi makarigo haia na niguo ni the next time when the chairman ndio machali huko. Wale watu ambao wanafanya kazi na watu wale wako na disability kama mwalimu wangu hapa, ningewasihi wawachukulie kama binadamu na wasione kwamba kuwa na disability kwamba hawezi kufanya kazi, kwa sababu mwalimu amefanya kazi na anafanya kazi. Kwa hivyo hata wao wanaweza kufanya kazi hata zaidi ya wale ambao hawana disability. Aranjira ena kioneki kinene ma muturire-ini wake. Kioneki giakwa apart from tumaundu tuu twakuganga gwaka ona gakari nindi njiguaga wega kakingua, no ndui gutoneki mundu endaga gwikira cioneki nene, cioneki ndicio ni hoya Ngai muno muthenya umwe at least ngekora ona korwo ti teaching profession ni nyonaga ndika ni njigua ndina ka vision ka maica makwa, ngona muthenya umwe ndiri turn from teaching professional ndikore ndi mundu ungi uratetera andu na kuunja mtu anatetea haki za watu huko nje. Ndirona ningekora uguo, maybe start from down where hapo chini MC yangu anyabatete uguo. Nema ati disability is not an inability. Kwa hivyo mimi ninahimiza kuwa tuendelee kuwasaidia na tuendelee
na wao vizuri, tusiwambague kwa sababu wana ulemavu. Rugano rwa Esther Muthoni mbeca 4 kuma thukuru-inĩ wa muthingi wa Thumaita West mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga itikania inani atĩ nĩ rwekĩra hinya uge wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe kuma gũkũ mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga.